Ndũmĩrĩri ya mũgwanja ya President Uhuru Kenyatta kũrĩ bũrũri tarĩki 12 mweri ũyũ yathathaũrire na kũigĩrĩra ratiri-inĩ rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, na maumĩrĩra nĩ atĩ rũrĩ na bata mũnene ũkũria-inĩ wa bũrũri ũrĩa ũtarĩ wa kũrĩkana ona kana gũtambũrwo kwa ihinda iraya. Gũtirĩ gĩturi ona kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũtangĩtũngana na nduthi ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui wa andũ ona kana mĩrigo, na bata wacio nĩ ũkũrĩkanĩte na ũrĩa kũratuka na gũgakĩa noguo namba yacio irongerereka na kambuni cia nduthi kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbica njũru na ng'ano njũru nginya igatũma nginyagia andũ aingĩ gũthiĩ na gĩkundi gĩkĩ gĩa kibikibi. Makĩria ma bamĩrĩ mirioni 5.2 inyitagĩrĩrwo nĩ nduthi, umithio ũrĩa umanaga na kwĩhotha kũnene kwa atwarithia magĩtema rũhuho na kũũmĩrĩria marũrũ ma heho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbegũ ĩno ĩciare na ĩtambũrũkie mĩri yayo guothe bũrũri-inĩ na kũhe ũkui wa nduthi rĩtwa itongu. Indeed, barely a month ago, I launched a boda boda scheme meant to bring together 1.4 million riders in that sector who actively support 5.2 million families across the country. Kanyamũ gaka ũguo nĩ kega mũno ga kũrigĩrĩria gĩthũri. Rĩu ndagekĩra ũguo rĩ, ndacoka ndahinga ũguo rĩ, njoke njohe gathikabu haha rĩ, rũhuho rũtikũingĩrĩra haha. Tũngĩtara nguo iria ndĩ nacio nĩ ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Kama sisi wenye bodaboda, baridi iko haya. Siku hizi tukikaa huko upande pipi wanakutoroka kwa sababu mpaka tupambane ndio wafanye nini wakule, lakini sasa imebidi mpaka bibi hatuna. Kũringana na ndũmĩrĩri ya President kũrĩ bũrũri, ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũkuĩte nduthi itanyihĩire mirioni 1.4 iria o mwaka icokanagĩrĩria ciringi birioni 357, na haha nĩho bata wa nduthi ũronekana, kuona mũigana wa mbeca ici ũkĩrĩte ũrĩa ũheagwo thirikari cia kaunti 47 o mwaka, kĩgĩna kĩa birioni 316. What I told them was that in aggregate, these riders make a total of Kenya shillings 357 billion every year, which is more than the total disbursements that we make to 47 counties through the National Exchequer, which presently stands at Kenya shillings 316 billion annually. Thengia ya gũkorwo makuĩte ũtonga ũyũ wothe matakũmenya, kwaga ũiguano, ngucanio cia ũtongoria na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte rũhonge rũrũ rwage kũhingũka maitho na kuona ũhoti waruo. Ndereti-inĩ ya ũgi wa Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koguo nĩ tũrehoya na thirikari ona akorwo nĩ ta MCA na arĩa angĩ magĩtua gũtwara mjadala ũyũ atĩ wa kũrehe BBI kũrĩ ithuĩ, ĩkorwo atĩ nĩ ĩroka na maũndũ ĩkũhota gũtũnyitĩrĩra. Onake arĩ mũtongoria akaugaga atĩ nĩ ndĩretĩĩra andũ akwa nduthi nĩ manyitĩrĩirwo nĩ BBI ĩno handũ hahana ũũ kana ũndũ ũtariĩ ũũ. Arabu nĩ tũramĩhoya mũno onao nĩ mokage kũrĩ ithuĩ gũtũragia ũrĩa matũra mahana. Ti atĩ twagũthura ũrathiĩ gũikaraga mbunge, nĩ twagũthurire, yes, no bado nĩ ũtigĩtie gũka kũrĩ ithuĩ gũtwĩra handũ hana rĩ tũkinyĩtie ũũ, handũ hana tũthiĩte ũũ. No rĩu twetereire rĩu ningĩ tũkamona 2021 magĩũka gũtwĩra atĩ nĩ tũrenda gũkanacoka gĩtĩ-inĩ. Kũngĩgĩa na mĩtaratara mĩandandũku ya kũrehe hamwe ũkui wa nduthi, mũrurumo wa jeshi ya nduthi waya kwĩgwatĩra itemi inene ũkũria-inĩ wa bũrũri na makĩria harĩ gũtua matua marĩa mahutĩtie sekta ya ũkui na ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. It is clear that boda boda riders can come together and become owners of capital and holders of major investments. We are encouraging them to engage in saving schemes and to work together in order to create a capital base that will enable them to own petrol stations, boda boda assembly factories, and other investments that can transform their lives. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.